Mwaka-inĩ wa 2016 bunge nĩ yatĩrĩirie kũhĩtũkio kwa watho wa kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga kambĩini-inĩ kũrĩ ciama cia kĩũteti ona andũ kĩũmbe, ndereti ĩrĩa yararĩirio kwarĩrĩrio mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Na ona ndereti ĩno ĩgĩthiaga na mbere, ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie ikiuga rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio bunge yerekeire gũtĩrĩria ndereti ĩno, kuona atĩ aingĩ mangĩhota gũtarĩria kĩhumo kĩa mbeca iria mahũthagĩra gũtabania kambĩini ciao. So we risk having this the operationalization of this law postponed consequently because our leaders don't want to take that responsibility to disclose their sources of funding, to disclose people who are funding their campaigns, to disclose the amounts that they are getting, and this is really critical in terms of ensuring that there's sanity in terms of how campaigns are financed in this country. Ikundi ici ciugĩte kwaga watho ũraramata kĩgĩna gĩkĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mahingĩrĩirie ikundi cia andũ ngũrani arĩa mangĩenda kũrũgama iturwa-inĩ ngũrani cia ũtongoria, iturwa iria rĩu itigĩirwo arĩa marĩ igweta na ciringi. The lack of regulation and use of illicitly acquired money continues to exclude youth, women, persons with disability, and other already disenfranchised groups. Further, if we do not regulate the use of money in the forthcoming 2022 elections, incidents of voter bribery, electoral violence, and other electoral malpractices will continue unabated. Ngwatanĩro ici rĩu irenda bunge kũiyũkia watho ũyũ ta ũrĩa ũcabithĩtio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. The debate moving forward should be on the appropriateness of the limits set out by the Commission and the mechanisms that IEBC will use to manage and ensure compliance of the process. Let the National Assembly give any feedback they might have for consideration by the Commission on these limits. This option is within the mandate of the Commission and the National Assembly and is part of public input and feedback. The Commission reserves the right to vary the Gazette limits, if at all, based on the additional feedback and or views from the public. Kũringana na kamĩtĩ ya IEBC, ahũranĩri a gĩturwa kĩa president matibatiĩ kũhũthĩra kĩgĩna kĩa makĩria ya ciringi birioni 4.4. Watho o ta ũyũ ũkĩgathĩkĩrwo ahũranĩri a iturwa cia ũgavana kaunti ya Turkana, ĩkĩgathĩkĩrwo kĩgĩna kĩa igũrũ makĩria gĩa ciringi mirioni 123, nayo kaunti ya Lamu ĩkĩgathĩkĩrwo kĩgĩna kĩrĩa kĩnini mũno gĩa ciringi mirioni 21. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũrwa.